Murugamiriri munene wa ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Patrick Amoth niwe ũtongoretie mĩhang'o ya kũrugũria ceceni ya ũtaaramu na ũthuthuria University ya Nairobi, mũbango ũrĩa ũkinyanĩirio kũgerera ũnyitanĩri na ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ a mabũrũri matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. That the Walter Sisulu Foundation was launched, which is a collaboration of more than 10 institutions spread all over the African continent, all the way from the west in Senegal to Tunisia to Egypt. So bringing all African unique expertise and also to be able to harness different resources to be able to make this a success. Mũbango ũyũ ũrugũrĩtio na itanya rĩa gũteithĩrĩria mbara-inĩ ya kũhũrana na mũrimũ wa covid-19 na makĩria kuona atĩ mabũrũri maingĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa wagi wa njanjo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire gĩtarũ gĩkĩ gĩtigwo thutha mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa njanjo kũrĩ andũ bilioni 1.3 arĩa makoragwo gũkũ, gũkĩrĩkana ihinda-inĩ rĩrĩ andũ arĩa mathecetwo njanjo ĩno ona matikinyĩte gĩcunjĩ kĩmwe harĩ igana. You all know how difficult it has been to be able to access the COVID-19 vaccines. All the vaccines that Africa has received practically came from the COVAX facility. And when India reported the surge in number of cases, and because our vaccine was manufactured in India through the Serum Institute of India, then the entire vaccination process in the African continent came to a halt. Ceceni ĩno ya ũtaaramu ĩrerĩkanĩre na indo ciothe iria irabatarĩkana nĩguo gũtabanio thuthuria mũhinyu wĩgiĩ ũthondeki wa njanjo, na koguo ica ikuhĩ bũrũri o hamwe na gĩtarũ kĩa Afrika kĩahota kwambĩrĩria kũgunĩka kumana na njanjo ĩrĩa ĩthondekeirwo gũkũ handũ ha gweterera cia kuma nja. We are conducting research with regard to the vaccines. We are actually conducting COVID vaccine trials. We are also generating the immune responses that are generated from people who have been vaccinated in the routine government vaccination program. But we're also involved in research with regard to responses that we see following treatment. And our researchers, like Professor Njawako and Professor Anzala, have been at the forefront in research for vaccines, for Ebola virus, for instance, HIV/AIDS vaccine, and the COVID-19 recently vaccine. They are quite advanced in all aspects. That which can be done in the US absolutely is being done in this country, in this institute. Amoth oho nĩahinyĩrĩirie bata wa andũ kwĩyumĩria rĩrĩa mona kanya ga gũthecwo njanjo ya COVID-19, kuona ĩno noyo njĩra ĩrĩa thirikari ĩngĩhũthĩra kũmagitĩra. We have vaccinated more than 1 million people with no serious or no untoward effects. So I want to assure Kenyans the vaccine is safe. When your turn comes to get the vaccine, please turn out and get the vaccine because it's going to protect you from severe COVID disease that requires hospitalization and could also lead to death. Maya makĩhanĩka gĩkĩro gĩa gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 kĩrũgamĩire harĩ gĩcunjĩ gĩa 9.8 harĩ igana thutha wa andũ angĩ 376 kũrwara mũrimũ ũyũ kuma kũrĩ ithimi 3,831. Andũ 910 nĩmahonete mũrimũ ũyũ, gũkũ na andũ 6 magĩkua na gũkinya ikuũ ciothe 3,640. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.